athaki aya maratoire makomereirie iheo ciao muthako-ini wa volleyball nginyagia riria kamiti ya mathako gicigo-ini kia umbunge gia Githunguri iragathikire mitaratara ya kwarahura. Mitaratara ino ikiarahura nginyagia timu ya airitu iria mieke yayo irakunderete guku arume makigeria gutheremia miri yao maragayanaga mahinda ma guthaka na timu ya mubira wa maguru. Ithuĩ madem nitukoragwo na challenges, maybe wira-ini alafu ukaga that time ugakorwo ni urauma wira maybe late, alafu gwakinya ni guka ugakorwo ngina kiharo kienyewe kiratumirwo mostly ni men's, riu ona ithuĩ tukaga that yani handu ha guthakira. Thutha wa kuheo indo cia kumateithĩrĩria guthaka na guthondekerwo kiharo kia muthako uyu, kiria matigaritie ni arutani aria mekumateithĩrĩria gukinyaniria uhoti wa iheo ciao. Andu agutu train wakora aige meha gikundi gia anake riu na matingiona that opportunity ya guka gutu train tondu aige riu magikoragwo timu-ini ciao. Bodi ya volleyball guku bururi-ini yuritio ikarage igiceraga matura-ini na itanya ria guteithĩrĩria athaki gukinyaniria mieremano muthako-ini uyu. They need to come back huku kwa mashinani ili wa empower sisi tuweze kucheza kwa hizo national league ama watengeneze ligi zingine za timu za mtaa ili tuonekane waweze kuspot hizo upcoming talents. Bila hiyo bado tutabaki pale chini, hakutakuwa na volleyball kwa Kenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.